kwirorera Inoro TV neto akoro twarikia kumuramura magatheti tuna Njoroge wa Githĩnji ucio ni horo guthira riu reke twingire ndereti-inĩ cia uteti no ũtongoria na thĩinĩ wa studio nĩ gĩkeno tũkĩamũkĩra Mheshimiwa Mwangi wa Gakuya mũmbunge wa guthurwo tene ni andu a Embakasi North. Embakasi North ni rimwe rĩa matura ma mbunge maria makoragwo gũkũ muciĩ wa Nairobi. Mheshimiwa Gakuya andu a Nairobi njigua makimwita Bazenga kana Bazoo. Tuna thĩinĩ wa studio 2248 ni namba itu ya SMS no tũgũkĩanjia na iria hiũ mũno na nĩ cia maguta no mbere yo ndikĩgeithia mũtongoria na ndikĩmwe kanya akĩmũgeithia. Mheshimiwa Githĩka rũcinĩ na karibu sana Inoro TV, geithia mwĩroreri. Thengi muno Kamau Akagithe nĩ gĩkũgĩa nĩ gũtũhe mweke wa kũrokanĩra na andũ arĩa metagwo athikĩrĩria na eroreri a Inoro TV nĩguo na ndĩkĩoe mweke ũyũ ndĩmoere guoko harĩa hothe marĩ arĩa marangĩtũhota gũtũrora gũkũ matũra-inĩ ona arĩa makĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo diaspora tondũ ngwĩciria Inoro nĩ yumagaraga ndĩkinyagwo mĩhaka-inĩ na ndĩkiuge muno makĩria nĩ nguoera guoko andũ akwa kũrĩa Embakasi North na ndĩkĩmere tunyitanĩre ndereti-inĩ arĩa me thĩinĩ wa TV na ũrĩa ndĩmeraga nĩ atĩ marigiti netene boga itana hoha ndimeraga Nairobi ithu turi ya muhuko uguo ni ndimahoya muno matige guikara nyumba kaba mundu magare endie njugu karanga kana endie theremende no atege kanyamu ainuke rũĩ rwa andu rutiga tukerwa kwinuka utheri akainukia kanyamu otherwise tukinyitanire ndereti-inĩ nĩ gũkoretwo na maundu maingĩ muno kiumia kiu nĩ gũkoretwo kiumia kia mugomo na mugomo ucio nĩ ati ndũrĩke mũndũ ũtahutĩtie tondũ mũndũ wothe ũrĩa muhuko no nginya korwo nĩ ahutĩtio nĩ mugomo no nginya nĩ muhutie tondũ thikũ igĩrĩ atinda nyũmba muthenya wa Jumatatu na muthenya wa ira kerĩ na korwo ti nyũmba ararĩ bara agĩthĩnĩka na marakanjĩra atĩrĩrĩ Mheshimiwa inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarĩ na itemi tondũ inyuĩ atongoria aitũ mũrĩ ambunge mũngere gũcemania ona gũtuĩka mwĩrũtha mũcire nĩgetha mũtũnyihanyihĩrie mũtũrĩre. Wa mbere reke njuge atĩ ũrĩa ndĩronire na mĩario harĩa ĩrakinyire nĩ atĩ nĩ mĩario ĩrahanĩte gũcokio kũrĩa bunge tondũ akorwo nĩ nyamũ ciĩtagwo budget driven budget process ikoragwo ikoragwo akinya macio maikire kuria bunge na mundu ngihota gweka kindu gitagwo reorganization no mubunge ukorwo na power ya reorganize tondu agikorwo taru ni ndronire muthenya wa ira ni ati andu matatu ni marendaga ciringi 46 cieherio thĩinĩ wa diesel na mbeca iria rahotire gukorwo ciahota kweherekana ciringi 10 na mang'otore na magikorwo ati kwĩrĩrwo kũrĩa marerĩirwo kiumia gĩgũka nĩgetha bunge ikorwo yacoka wĩra Tuesday na yagicoka wĩra Tuesday most likely nĩgetha maũndũ macio bunge kĩrore kũrĩa hihi ngĩhota gwĩka reorganization ya budget ihota gũcaria mbeca icio koguo njuge ati itemi rĩu nĩ ati rĩtiregete kũnyitwo na tuge rĩrĩa kũngĩkorwo kwĩna ũndũ mũhiũ thĩinĩ wa bũrũri ũrabatara gwĩkwo na ihenya mũndũ wĩtagwo Speaker of the National Assembly ena rũtha kĩwatho gwĩta bunge na ihenya icoke nĩgetha address maũndũ mangĩkorwo ma emergency na ngũkiuga angĩkorwo andũ marakenyirie ngirimiti ya gũkorwo atĩ nĩ maraiguithanĩrie meterere kiumia kĩmwe gĩtikĩrĩ kũraihu tondũ Tuesday bunge nĩ gakorwo wĩra na agenda ĩyo ĩngĩkĩrehwo thĩinĩ wa metha nĩ wega ĩkĩarĩrĩrio na njuge atĩ uhoro wa kunyita itemi uhoro wa wĩgie kĩndũ gĩtagwo economy nĩ atĩ economy ya mabũrũri mothe ti Kenya nĩ atĩ kĩndũ gĩtagwo maguta nĩmo matũmaga bũrũri either kũre kana ũgwe tondũ rĩrĩa maguta makorwo matuka atĩ nĩ makorwo makafragment matirahota kũhuruka atĩ ndũngĩkorwo atĩ makamahe prediction atĩ no uge atĩ nĩ ũkũhota gwĩka ku budget maũndũ maku na maguta tondu wa thogora uria wikuo wo kihinda giki ukorwo ati thutha wa thikũ ithano thogora no ukiongi mwero wa maguta thutha wa thikũ 20 ukethogora ungi mwero wa maguta prediction yo ni ya biacara ciothe ndingĩhota gũtuĩka predictable na mathogora mothe maindo no makorwo me mathogora skyrocketing mathogora mekorwo magicenjia time to time na koguo ni kuga ati bũrũri rũgĩkorwo wĩna mibango mikinyaneru na biacara itingikorwo cigithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ona nĩ ati
ni ukora ati kindu gwitwa muturire ni ukurituha muno tondu maguta mahutio mahutagia muturire na gutiri mundu utahutagio ndakura kinya mundu ucio uraiga uthia maguru aba ahutio ni kuremwo ni kuriha matatu acoke agikinya muci hwaini kiria thukuma akora mutuni haicire ciringi 10 akora cukari no hicire ciringi 10 akora kinya kanya mugothe ge kuria wona ngoro ni kibuga ni kihaicire tondu ngari ile gukua kibuga kiu igikinya ni ongereirwo maguta mandirwo ogo maguta mahutio mahutagia the total economy na gutire mwena onoriku utigwa gutari mahuti thengio mucimo wa Mwangi wa Gakuya kiuria kiria ndegwa gioka mecire ni makwa na ingenda wire mwiroreri wa Inooro TV ni murigo uyu tugukuithia u tondu wa mbere maguta tutiejagira ni guka mokaga gukira aria mamarehaga gukira aria mamendagia gukire ngari iria cikimanyuaga kwa aria makirihagia murigo uyu wothe warora ari ubatie gukuithio u na njira ya ma Kamau ajere gikwira no imwe ungirora thogora wa maguta uria maguta makoragwo makireho magikinya kundu gitagwo Port of Mombasa maguta taru agoro ni maguta ma petrol marakinya na kindu 117 na dithro no yakire na gorogoro hanini no ngirora ni magoti ni makoragwo mego jadungu muno tondu hena magoti marorete o 10 na kindu marengagwo thiini wa maguta including VAT Kenya nyamu citagwo road levy na magoti matahana maneta thutha na magoti macio reke njuge nimo mahotomagia thogora wa maguta koguo ngoiga kiria gigituma maguta makorwo magihota kuya na control no yaga kuririkana mĩario ĩrĩa yaririo ni William Ruto riria 2022 riria acaragia giti kia presidency deputy president na oriria kiuria takiu maguta riria makorirwo makihisha mari ciringi 90 makabata magathi 150 na kiuria kire kigituma maguta magera ithi Uganda maguta magera ithi Tanzania maguta magera ithi majirani magegoro guku na maguta mao mageraga bururi wa Kenya tondu kunira dropped na agitwira maguta macio ni katero ira itumite maguta makoro makigia goro bururi uyu na akiuga katero ihurano nacio no ngoiga umuthi kiria gitumite maguta maitu makoro haria mari makigia makro matohinyiririo guo ni undu wa kinya uria maguta maria twathire agreement ya G2G G2G yo raketwa betuge kwegwati tondu andu amatwendagiria maguta carbon iri twendagiria ni cia thirikari cia Middle East no ithuĩ ha ni twaragire kurehe carbon cia thirikari Kenya tuna nyamu yetagwo National Oil Corporation iria yagire gukorwo niwe kunyitanira na thirikari cia kura tondu ni carbon ya thirikari no twathire gucaria gaf oil thirikari carbon cia private carbon ya private ndungihota kumi account tondu ni carbon private na no amenegera wira koguo carbon ni ndungimenya ikineana gituku na hau murango wa thutha tondu ucio ni private no ko ni carbon ya thirikari ni accountable na ni ukuhota kumenya niki kirekeka na ni ukuhota kuria kiuria gicokeke ngoiga hau no twambe kukia na mutino wa mbere na njoke njuge thirikari ni kirite interest cia umuno gutigirira ati biashara iria rahura ni makoretwo moyo ati gutiri handu hangi hatigarire mbeca na haria mangehingiriria gathima mathondeke mbeca no handu hegwitwo magutaini ngoiga Kamau ungirora taru mundu witagwo minister wa treasury riria roririo ciuria akigeria kwariri horo wa maguta araturire either akorwo tukwenda mabarabara makwo akorwo tukwenda project thina mbere maundu ni mere tugitikire maguta magegoro kana tukiriganirwo ni development koguo ndana twira atiri maguta marageire goro tondu kwina bara ya Middle East koguo ugundu ucio kamwe gakwira atiriri maguta ma matina haicio thaici ati tondu ni kuragire na kindu gigwitwo high cost ya kurehe maguta maya no ni deliberate ati thino mogo to thirikari ni ikarite thi turachere na andu megutwo state makona ati kure mena deficit cio mekuihuria na kunyita andu mumero koguo makamanya getina no kuhutia maguta wahutia maguta wongerera ciringi 40 makahingiriria roi ruthi ko 30 makamenya magome kwa bilioni 70 kana bilioni igana nicioneka na riu kuri kuhuthira mundu itagwo mukenya na njira njuru na ni gutwara bururi wa Kenya uroreta kura gutagwo Southern Sudan
kana kundu gwitagwo Somali bururi wage control bururi maguta mangiaga control kamau bururi ndungikura ringi ni guciniki ucirinkaga ogo no njugi ati thirikari ria ikone yagire gukorwo ina mubango murumu muno na icuthirerie maguta ta kindu gitagwo pillar ya gu control economy ya bururi na hau noho ati magikorwo bururi mena fatana guo ni matigane na maguta na matwarithie maguta na njira agire gutwarithio na kamauru ke ngure ati ndurgitura ati kuna kiroto kiiganu gituma maguta mau ciringi igana ni yaite Uganda mau ciringi 232 Kenya au hena madness na andu ni marorwo tondu andu matige kuhurwo biashara ya githemba kiu andu a Kenya reke ngure mambire gukorwo mari akame no mutheru ningi ona kingoto kile gitigaru muko utari kanyamu riu ni urutani wa rutani no hena andu maragiuma kugatirire moshi mwaga kuya Kenya maguta no makoro goro no hindu ngi Kenya ciiraithi ungithi Uganda cie goro taru no eno turehagwo ya mushara musho wa mweri PI ukora ya Kenya iraithi wathi Uganda na Tanzania igoro koguo gakora atirire Kenya mwena mukahinyerereka no mwena uri ungi mukagunika Uganda nao makateithika mwena uyu makahinyereka mwena uri ungi kiria ndakwira kama unete magoti mangi mothe ri no makorwo o mundu haria igoti ria kianyitagirwo mumero no maguta niyo control ya economy yothe ria kuma mundu wathi kinya wa iguru kinya mundu wa pikipiki kinya mundu wothe wetagwo mama boga no ri ungi koguo ungihutia maguta ni kuga ati no haraga ni economy magoti macio mangi mothe no makorwo me affordable tondu o mundu individual ya kuhutio kivyake no riria wahutia maguta maga control wahutia bururi mugima haya riu ri andu amatatu agari cia ukuini turonia maiguana muthenya wa ira mathaa mugwanja na marauga ni manina mugomo thutha wa kuthararia bururi muthenya wothe wa Jumatatu na ira muthenya nuthu uronire ate ugiuga atia nie ndireciiragia ati andu amatatu ni megutuika ni megukorwo mugomo ucio na hinya na ndireciiragia ati uria ndamonete muthenya wa iyo no ria maririe boldly na tondu nukuona ati ni maragania na Wanziri uguto wa Ndai na makiuga matina guithania ndireciiragia muthenya wa ira megukira na face iyo na mathie with that bold face na maikarathi ni mekuma na solution ndikiugia atiriri tona muthenya wa ira ni maragitwikire ni ma concede na ni magitikira gukorwo mugomori no wega tondu bururi ni ugwithi na mbere na gukura no ndiui kana aria maramahaire iriko kana iriko cio ni gukinyanira koguo mutino wa monene ni ati andu ni manerirwo na makakunengerwo haya fair enough darora miario ya andu nderorera TV-ini moshi mwaga kuya ugakora ati kuria kurari na maandamano me indo iguthukangio na hadhara nene ekuoneka ni matura maria nie nawe tumete kana turi na andu ingi aria makeragia ruthiomi rwitu ngacoka ngaigua minister Murkomen akiningithaniria utongoria wa hindi ya Kibaki gutiari maundu ta maya na hindi ya Uhuru wa Kenyatta gutirari maundu ta maya na kungia kuriona thina tutiakinyaga haha turakinyira muthenya wa Jumatatu kungia kuriona thina hindi ya Kibaki kungia kuriona thina hindi ya Uhuru tutiakinyaga haha turakinyire muthenya wa Jumatatu ndio ngicokia atia maundu macio meri wa mbere reke njuge ngomba kwari horo wa gunism na njuge gunism ici tutigucirigithania na andu amatatu reke njuge ni marageretie gwi conduct wega na muthenya umwe ndungituma andu amatatu matuike riot mambiri gutuanga nduka cia andu na mambiri gwika mitugo itari miega no njuge bururi uyu no akorirwo kiuma nja ya mutambo riria thirikari etikirire guthie gitanda na nyamu citagwo goons ugakora ati Nairobi teno tukoragwo ni gukora goons ni ciaheo miti ya macembe igacoka igakorwo ira escort ni ngari cia borithi andu acio riria makorwo ati maratic charge muthigari ararangira
nguni na mĩtĩ ya macembe Kamau nĩ twahingũrire mũrango ũtarĩ mwega tondũ twathondeka atĩ rĩrĩa twabatara goons tugaciĩta tugacirĩha twacirĩha igoka ikaruta wĩra ũrĩa tũrenda ta thirikari na njĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari nĩ tetoretio nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire kũruta wa insecurity wa gũtũma bũrũri ũtuĩke secure ĩkagĩra andũ acio angĩ meta goons andũ acio goons rĩrĩa gũtarĩ wĩra wa kũruta rĩ Kamau andũ acio menye mena ng'aragu na moragia mũthenya ũngiuma na kwa demonstration tondũ demonstration rĩrĩa ciakinya nĩguo mahũnaga tondũ nĩguo moimagĩra na tarĩu reke ngwĩre rĩrĩa kũragĩre demonstration cia matatũ rĩ ũngĩrora andũ arĩa marathiaga magũrũ aingĩ mũno ndio nĩ maronire thĩna mũno tondũ wa kũiywo tondũ nguni ici nyingĩ ciumĩrire barabara hĩndĩ ĩyo ciethe gĩa kũrĩa tondũ hĩndĩ kahũa kao keruha na njuge atĩ ingĩcũthĩrĩria njuge atĩ goons icio imwe irakorirwo cigĩka ngero cia gũcina ngero cia kũiya ndairora ngairingithania na goons o iria tũronaga rĩrĩa kũrakoragwo kwĩna incidents hau kabere Kamau koguo tũtingĩmenya kana goons ici irarĩ cia kũplantwo nĩgetha ciĩke mĩtugo ĩno thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kana nĩ goons iria ikoretwo ciĩkuo iki-exist cirethire mĩeke nayo ya gũcaria gĩa kũrĩa na njĩra ya hooliganism na njuge nĩ ĩngĩtua kuorota thirikari na makĩria nguorota mũndũ wĩtagwo IG tondũ IG nĩ akirire ki na nĩ aregire kinya andũ acio metagwo goons icio cioyo nĩ kamera tũtirĩ tuona anyitĩtwo nĩ mwega twara igoti-inĩ koguo nĩ kuonania atĩrĩ nĩ mahotire kũhithĩrĩra maũndũ macio ma goons icio na goons icio itukanĩte na andũ ti arata andũ tondũ already nĩ cionirio gũkunya na cikunio gũkunya na itirorio ikahũthĩrwo gũthiĩ kũhũra wĩtima ikahũthĩrwo gũthiĩ kũhũra makanitha kũrĩa kũngĩ cikarĩhwo maũndũ macio Kamau matirehetha maciaro mega na thirikari yendaga kuorota mũng'ethanĩro ĩgeria kwĩhitha kana kũrehe kĩndũ gĩtagwo diversion gũthama ũhoro-inĩ ũcio ũndũ ũrĩa naguo mũkomeni arageri gũtwĩra njuge na ihenya mũno atĩ ndũngĩgeria kũringithania atĩ thirikari ya Jomo thirikari ya Kibaki thirikari ya Uhuru tondũ akorwo nĩ mũgomo ũyũ wa matatũ ndũragometwo gĩtarũ kĩmwe gĩa gatagatĩ mũgomo ũragometwo national wide ũngĩrora kũndũ ta Eldoret mũgomo ũcio ũrarĩ igũrũ mũno ũngĩrora Kakamega mũgomo ũcio ũrarĩ igũrũ mũno koguo ti mũgomo ũragometwo mwena ũmwe koguo rĩrĩa minister kwenda kũgeria kũringithania ĩyo nĩ providing na kũgeria kwenda kuga atĩ gwĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩrahana tarĩ kĩo kĩrenda kũgomithia na njĩra nguhĩ kana kũgeria kũrũnda thirikari ya mũgathe ũrĩa wĩkuo mũthĩ no niĩ ngwenda kuga ndarora ũrĩa mũgomo ũragomirwo mũgomo ũrarĩ nationwide na mũgomo ũyũ nationwide nĩ kuga atĩ mathĩna marĩa marahutia mũndũ wa Kakamega nĩ marahutia mũndũ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ marahutia mũndũ wa Rift Valley nĩ marahutia mũndũ wĩ Mombatha koguo mwagĩrĩire kũrora holistically na mwethe kĩhonia holistically no ti kwambĩrĩria skewedly kũgeria kuorota matũra mamwe akĩaria nĩ arorotire mũng'ethanĩro gũkoneka tarĩ inyuĩ arĩa mwareganire na thirikari ĩno mũracocera andũ anyu marũrũngane na meke mũgomo nĩgetha kuoneke thirikari ya William Ruto nĩ ĩremetwo mĩario ĩrĩa mũkoretwo mũkĩaria akiuga nĩ ya gũcocera andũ anyu ingĩenda kuga gũtirĩ mũndũ ũrakoretwo atĩ erĩte akoretwo etanĩte mĩgomo ĩyo na ũngĩrora mĩgomo ĩyo andũ arĩa marakorire mĩgomo ĩyo ĩkorwo kuo nĩ andũ arĩa matongoragia honge icio cia matatũ na arĩa marakorire off mĩgomo ĩyo no andũ acio matongoragia honge cia matatũ na andũ acio nĩ independent koguo reke tuge atĩrĩrĩ o sector ũrĩa sector ikaraga ĩrĩ honge ciao iria itongoragia sector ĩyo na njuge atĩ tũtingĩgeria mũno ona hanini kuorota o kĩrĩa kĩahanĩka Kenya tukageria kuorota mũng'ethanĩro tondũ ũguo nĩ kuga atĩ thirikari ndĩtĩkĩtie atĩ yagĩa na mahĩtia atĩ mahĩtia nĩ magĩrĩire kuorotwo nĩ andũ a sector ĩyo atĩ cause ya action yothe atĩ mariorotaga mũng'ethanĩro koguo ngenda kuga kũu nĩ kuorota mũng'ethanĩro na njĩra njũru na kũu nĩ kũgeria kũdivert maũndũ na kũgeria kuonia atĩ mũng'ethanĩro nĩguo ũracocera no Kamau ndakwĩra arĩa marakorire off mũgocamanio ndũrĩ handũ nĩ mũng'ethanĩro gũikara thĩ arĩa maraikarĩte thĩ nĩ atongoria matatũ na arĩa metire mũgomo nĩ atongoria matatũ koguo tũtirĩ handũ tuonete magĩtuĩka influence nĩ honge ingĩ ũngĩrora ngari nyingĩ cia matatũ Kenya itemagĩra Nairobi cirerigio Nairobi kana iriumo Nairobi ndikana nĩkĩo hihi governor wa Nairobi Johnson Sakaja ararehirwo ta trustee
mundu wa kuhokerwo miario no uria yani thirikari nene ararihirwo tariwe darasha gatagati ka ene ngari ici cia matatu na thirikari nene undu ucio rawoire atia mutwambere mwambe menye ati kuria muno thirikari gikorwo irarusire muno kindu gitagwo taxes kana mangoti ni Nairobi na koguo Nairobi tondu nikyo gitumiro kiria kinene githondekaga thirikari indo iria nyingi muno cietagwo resources na ona county ya Nairobi irogotaga o indo o guku Nairobi koguo no muhaka ukorwo ati thirikari ne regure ne hutie na ngeciria ati gukorwo makigeria gwetha Sakaja gukorwo party ya gukaria gucaria kihonia kiu no kugeria go soften ando ya matatu mahuthe na nigetha hihi wiro kirutike Nairobi tondu wiro ngerema Nairobi ni kuonania Kenya ni tanugam kongera kuga atiri ni wega muno kumenya ati ino ni capital city na umenye ngari cio magithumo utimagira Nairobi toguo waiga cema kuria kungitimagira Nairobi koguo economy ngigwa Nairobi ndiri hande hange ngihonoka koguo nguci ahuthiruo ta darasha na nigetha akorwo akihoria mwaki urakirikwo andu matatu nigetha coke thi no ninguga kuhoria mwaki ni wega no no kuhinganiria iriko ta ici cia korire ranirwo nigetha mundu ritagwo Wanjiko wa kawaida muturira wake utiga ukorwo we hatikaini tondu haria torota Kamau mundu ri goragwo tha ciothe agitindikwo ni mundu ucio wetagwo mundu wa kawaida tondu riu mundu wa matatu atindikwo ni maguta atindikaga Kamau passenger koguo passenger ndari handu we oragira kana rukabathie maguru wakihitana koguo ndare mundu wa muthia utuika murigo no nginya akuithio na nigetha murigo ukorwo andu matatu matigucokeria Wanjiko murigo ucio ri ni wega thirikari hinge irikaniro ira ni andu matatu within 7 days maguta macio macoke nomo na nigetha tutigakorwo twina githina kingi gia crisis cia mathogora ma matatu good we kugweta maita maigana na Wanjiko wa kawaida mwananchi wa kawaida na kaingĩ mheshimiwa Mwangi wa Gakuya Bazenga kuma Embakasi North gekorora ni nyonaga mwendugo na mundu uyu wa kawaida ni mutetagira muno na mutindanagia nake ni nguonaga we kaundu nake mundu wa kawaida Nairobi ri aikaraga maisha bahana atia kama mundu wa kawaida Nairobi kara maisha maditu muno tondu Nairobi ri agwo muhuko no manye Nairobi taru ngorora mbeu njithi kindu ta 70% ndiri mawira thirikari ni ya William Ruto yoka wiro ria urarutagwo ne nyanake citu witagwo kazi mitani ikinina ikintroduce mawira metagwo affordable housing mawira maria matarutagwo constituency ciothe maria marutagwo kumwe na kumwe koguo ni kuonania mwanake wa kawaida ore wecaragia kuria umuthi ikaraga hatari gia kuruta wira koguo mundu ucio ni mundu hatikaine muno na akorwo ni arenda kuria ariria muhuko akonenda kunywa alinywa muhuko koguo meciria maria marikora mwanake thutha ukorwo ya indo ne mareciria uria ekoima andu thayo igetha caria gia kuria muturire wa andu arĩa angĩ nĩ ati uririkane Nairobi mundu andu aingĩ angorwo nĩ nyumba nĩ kuriha marihaga thitima ucokaga muhuko maĩ ucokaga muhuko koguo kĩrĩa gĩothe ũrĩhũthĩra Nairobi ũrĩcoka muhuko koguo mundu ũcio wa kawaida nĩ mundu ũkwenda kũrorwo ritho rĩa tha muno na maica make na muturire wake ũrorwo na njĩra nene muno ati thirikari ritho rĩayo tiria gwiciria uria ukurina mundu ucio no no gwiciria ungiruta mundu ucio kombo-ini umwararamie na nikio twociragia kiroto geria kiari na William kiambiriria kiari kia bottom up nikingeteithiria andu aingi muno Nairobi tondu angorwo ni mundu witagwo Huka ni ukumuruta haria akinyitio ni covid agakoragwo ni covid ukimwona huria na hasora fund ahote kwabatira irikoni icio ni cia korirwo gutiri o muturire ni muritu muno na njuge ati mundu uria we Nairobi ni muritu hera ni muturire na no no utigarite na kiagoro ni uria thukumagira gikomba mundu ucio kire etagirira iria guthukuma muthenya ucio ni cia kuria koguo woka wa mumomala gikomba wahingana mabati ndo reka tha icio na ndo mwakoreka no no warugamia mundu ucio haria urutaga gia kuria uri ungi no amukora kuria arathondekete endageria kando cia barabara wathi wa mukora githura na rwasabu na kuria kungi nake wa mumolera mundu ucio wa mutiga ndari handu angithi gucaria gia kunywa kana gia kuria mundu ucio uramwira atiriri oye maguru acoke gicagi akorwo ti gicagi agithii utoro kirito he muno tondu mundu ucio ti andu othe mari icagi kwao kuri andu makoragwo icagi cio Nairobi koguo mundu ucio wa kawaida Kamau ni mundu wagire kororwo na njira nene muno na nikio tureciria ona tugikirira maundu ma kumwarahura taru na mucire twa affordable housing no wega kumenya muturiro ucio ungi wake twaurora na njira aya muri tatongoria Nairobi ni mucemanagia
kwaria na tondu Nairobi ni county na kuri na thirikari ya bururi na kuri thirikari ya county. Atongoria Nairobi ni mucamanagia gucira cia mwananchi wa kawaida, cia Wanjikũyũ wa kawaida. Na katuge maundu macio ni mahanikaga ta mwaka wa mbere kana wa keri. No riria gwakire na nyamu citagwo broad based, thirikari ni yaganirie andu na uigurwo ati ngone micamanio ya maundu ma gucirira matura ma Nairobi itagwo andu aria me thiini wa broad based. Aria matari thiini wa broad based matikinyaga matitagwo micamanio. Akone ni office ere koretwo ko itagwo P office idiraga na andu acio me thiini wa broad based. Andu aria matari thiini wa broad based matigitwo micamanio. Koguo in short mundu uri ungi wagire gukorwo kiwatho agithondeka micamanio ya kunyitithania andu na nigetha kumenya horo ono kuri wa matura etagwo governor na governor ena mweke ucio kiwatho no na keri ona muthenya umwe ndi ndona. Koguo weakness yo kiriko kama Mheshimiwa Gakuya, watura Nairobi na youth aingi muno matari wira 70% kurigana na mathabu mako 70 na nikio igwetanwo maandamano gwetanwo mururungano wonaga andu aingi moimirite kurigana na meciria maku na uge waku na uria wi Nairobi ino kungi kwatia andu aya makonaga mawira niki kiagite gwakinya handu ati anake ingio ni mekwaga wira tatwire Kamau akajuge ati undu wa bare ngiuga ni ati daraca ni nyingi muno ciagire gukorwo igithondekwo nigetha daraca icio cikorwo ni ikota ku absorb anake tondu matingithi thiini wa sector imwe mari othe na mbere nene mawira ta macio ma matatu ni mega tondu ni mahota ku absorb andu ethi na nikio mawira macio no mega riria marathi na mbere na tukauga magire kurorwo na tondu marahana kitu gia kuria. Undu uria ungi ni ati thirikari ni yagire gutigirira horo wetagwo iganda tutiaragio horo acio Kamau na iganda no gukuira kwa bururi uyu na iganda ni kuaga capacity nene muno ya andu ethi na igakiriti mawira ungirora taru nyamu cigwitwo manufacturing kambuni nyingi ni cigite mirango na riria ciahinga mirango Kamau kamenya ucio ni wira wahingwo. Koguo iga njire ni kwagire korora thirikari ngo igare ngina ringi ni yagire gukorwo ati ni yagire guikara thi korora kingi one kihogeragia na gucaririe ne kitu mawira kuria maburi manaja kuria ragicaria no yaga kwiuria atiriri Kenya ni atatureka wa gutuma ati andu aria maruma thiini wa ma colleges aria maruma thiini wa universities every year kwina kundu mangituika absorbed mauma makona kwa guthie mawira no andu acio to muhaka ati mundu auka na degree yake ati thutha wa gwikara mucie muno geciria no atwikire huka kana acario muturire ungi wake wa gucaria gia kuria koguo thirikari ni yazembeire muno na ni komete no ndiro thirikari yaregire gwika ni maundu mereka mauna ni gucokagira ringi na ringi uhoro wigie thitima itago industrial power thitima ni yagire korwo na njira nene muno tondu thitima ni njira imwe nene ya kurangira iganda ciata gukorwo ci sustainable na mwaki ungikorwo ndurarorwo andu mekurira kuria mwaki wina raithi kwa neighboring na mwaki wa neighbor taru ngira wa Uganda na Tanzania na wa Ethiopia mwaki wina raithi muno koguo iganda ni kucikurira koguo igagithama kwanyu koguo ne njire undu ri ungikaba wagire gwiko ni gutigirira akorwo ni mawira maria ma moko thirikari icokie mawira maria mari kumeta gukasi mtaani mawira manake igetha na kesho matindaga aido onakorwo ni ciringi 400 kana 500 mwanaka kiona na ciringi ciake 405 nigetha tunyihie okuderu wa ukorwo na kemea ido na eyo ni njira ya gutuma mawira manake undu ri ungi ni gutigirira Kamau ni horo wigi okuria wa biashara icingi thirikari ni ya urora na njira nene tondu taru ugicuthiriria kuma riria gwokire covid gutiri mundu wacokire kuririkana andu acio metagwo arimi anini na arimi acio anini mathire mahukite na arimi acio anini ni mahota kwandika andu mawira riria mawira wa marakura koguo giga thirikari ni yagire gwiciria ni atia kungikwo andu mangihota kuheo startup atia mahote gukorwo makiyaka mawira macio manini maundu macio gutiri mundu wega makinya koguo Kamau giga ati mieke ya mawira nio andu takorwo ikinyitwo baru uria yagirire ango ni andu na methine wa nyamu gwitwo ICT andu no magire gukorwo makimenya makiuria
agoro ni andu ana kesho me mthino marenda ukorwo me ku mitandao-ini ukumeka atia uga make sure ati akorwo ni wodi ni kwagia na habu icio ku nigetha cihote gukorwo ati kwina andu irahota guteithiriria kuo na ni marahota kwibanga na marahota kwethagia kuria njira cia guhota gukinyaniria kwiheirio cikorwo ci wide nigetha andu acio mahota gukorwo ati ni marahota gukorwo matiratinda idol ni marahota kuona undu wa gwika. Thank you muno Mwashima. Na riu tondu Nairobi gutire kahua ri, Nairobi gutire macani ri, Nairobi gutire kokori, Mwashima ukunywa maĩ matari kindu metagwo njahiko. Ni mega kama twambe twikirie tugicokereria ni ngoro ciuria cia kumwiroreri iria ungikorwo ukiuria Mwashimi wa James Mwangi wa Gakuya Bazenga wa kuma Embakasi North guku Nairobi tita guku kuma Nyumba yaku finishing ya gikiro kia iguru na Heritage Mabati Mills. Chagura kuma box profile, corrugated, brick tile, Roman tile, turathi cia shuma na elegant deca roofing tiles. Delivery ne free guothe bururi-ini. Hora 0709 368 000. Heritage Mabati Mills. The proof is on the roof. Muriega ni Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care ni tutigagirira ati migunda iria yothe turakwenderia ina ready title deed na nikio wagura Care na Top Care tugwikagira transfer na ihenya muno title deed igathoma ritwa riaku. Nawe utari na mbeca ciothe wariha deposit ni tugwitikiragia wake icio ingi urihage wi gwaku. Tuna mugunda turakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road ni 445,000. Tucerera Roiro Town kana Ruai Plaza kana utuhurira thimu 0708 00009. Top Care ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Regio ni goka mucemanio turuhe mbeca citu na turihe mathiri ni project iri ku murona tungithi na mbere nayo ona no tugure rori ya muthanga urotire tutingiaka shopping mall atumia ni jwenda muiga muno riu no kuria kwani mao ni mutuuriku mutuo niguo mworo matukaine thiko ici mwenda njeru agote kabagara ni kare ai hore na kabagara horerai muhe ndagika igire turisanga kabagara tuangi bana wa sabati we tutego mwana tia kwa Raha Premium Kabagara ni ithuĩ twĩkuo. Uge waku oyo ni uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano Ni ututeithagiriria matũũra-inĩ kumenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeiturũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata tuteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Good, thank you muno tukirekereria ndereti iria tuna rucini na Mwashimi wa Bazenga Mwangi wa Gakuya kuma kuria Embakasi North. He mundu ndika message ya Mweshi arauga atiriri Kamau andu amatatu maratiganire na mugomo ucio tondu maraunire ni maratiganirio ni atongoria a mung'ethaniro. Andu aria me opposition matinoneka andu magisupport mugomo uyu wa matatu. Mutwambere rikataba tugithania Kamau atiriri dinamenya njirire ngitungira supportire mugomo ucio tondu mugomo uragomirwo Kenya ngima na mugomo ugometwo Kenya ngima ni very successful na nie muthenya wa ira ndirari Kameme
na ndĩraura kĩpaumbele na ndĩraura andũ matatũ ikinya rĩrĩa moete nĩ ikinya rĩa bata mũno tondũ rĩu mangĩkorwo matiriaragia nĩ kuonania thirikari o gwakĩa ĩrĩũkagĩra ĩkamaigĩrĩra ihiga rĩngĩ igũrũ gwakĩa maigĩrĩra ihiga rĩngĩ igũrũ koguo ndĩramera manyitĩrĩre hau na matikarekie koguo na andũ angĩ a mũng'ethanĩro ndino na mũndũ ũrarĩ against mũgomo ũcio koguo matikegwatie thengio andũ a Nairobi maranjĩra ngũgeithie makanjĩra no magwetereire no marakuona na no marakũigua thengio mũno na ndĩmere tu hamwe mũno nao na ndĩmere kĩoneki gĩtikuĩte twĩna kĩo gatagatĩ na tũthiĩ twĩkĩaramagia ũrĩa gakoiga thiĩ gakĩaramagia tũthiĩ tũkĩaramagia kĩoneki wĩrĩa tũkinye mũthenya Mheshimiwa Mwangi wa Gakuya nguonaga kũrĩa kwa DCP na wĩgĩtungati kũu he ithurano ciĩrĩga kũrĩa Emurwa Dikir na nĩ mũrarũgamĩtie mũndũ kuo ararĩkia namba 2 hena reke twanjie na Emurwa Dikir nĩ ngũcoka njũke Karore ndige gũtukania ũronire atĩa kũrĩa Emurwa Dikir na ndeciria ko ndirahĩtia ndĩrakuonete matũra macio mana kũu matũra macio ndĩrarĩ kuo Kamau na njuge niĩ ndĩronire twĩna inroad ci igũrũ mũno tondũ ngĩnjũria kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa itũra rĩtarĩ rĩa nyũmba ya mũmbi kĩhotete gũkorwo kinyitĩrĩre namba 2 na gĩakorwo kĩna makĩria ya kura 10,000 na mũhotani ena 10,000 na kĩndũ nĩ kuonania atĩ kĩna arũmĩrĩri namba nene mũno tondũ ngĩrĩ kũrora acio nĩ arũmĩrĩri mararĩ makĩria ma nuthu koguo kũrĩ ikirio cio ũngĩcirora almost half nĩ tũraci iraĩ na DCP koguo nĩ kuga ũcio kiu nĩ kĩama kĩnyitĩtwo mbaru mũno na gĩkanyitwo mbaru mũno outside territory na kĩenda kuga atĩ andũ arĩa mageragia kuorota kĩama kĩa DCP na kuita kĩama kĩu Kabira ndĩrenda kuga atĩ resort icio nĩ gũkuonia hatirĩ na ũkabira wĩkuo tondũ rĩrĩa kĩama gĩgũkorwo nĩ kĩra perform ũguo kĩrakũra kĩama kĩu nĩ kĩama kĩiyũkie na nĩ kĩama kĩna ngumo thĩinĩ wa matũra outside central Kenya na ũririkana hau Narok nĩ twĩrĩga gũkorwo na gĩthurano kĩa MCA na tũkĩhotana nĩ twĩrĩga gũkorwo na gĩthurano kĩa MCA kũrĩa Western na tũkĩhotana koguo ngoiga atĩ kĩama nĩ kĩrakwĩra kĩama mĩrindirio o gĩtarũ gĩa gatagatĩ mĩrindirio umĩte nja ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ haya no rĩtuoka gatagatĩ rĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ ũrĩa gwĩkaga Kenya rĩ kĩama ũrĩa ũtongoretie kĩama rĩ kĩtwaragwo atĩ nĩ gĩa kwao ũcio nĩguo mũtugo ũrĩa nyonete Kenya tondũ rĩu Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo nĩwe mũtongoria wa DCP gũkoneka kĩama kĩa DCP ta Gĩkũyũ no reke tũtonye mũciĩ wĩtagwo Karau onakuo nĩ kũrarĩ na ithurano cia kwamũrania no ũgũkuua bendera kwa DCP kũrathire atĩa ithurano icio Kamau reke njuge DCP nĩ yakorirwo ĩkĩharĩria nyamũ ciĩtagwo nomination na nĩ tondũ nĩ yarĩ na ahũranĩri makĩrĩte ahũranĩri kenda acio nĩ ahũranĩri marĩ andũ aingĩ na gũtingĩahotire kuorotwo mũndũ na nĩkĩo nĩ yaharĩririe nyamũ ĩtagwo process ĩtagwo ya secret ballot ya ithurano kawaida na andũ acio othe makĩheo mweke o mũndũ athiĩ ahoe kura kwĩ Wanjikũ atue cira na ngwĩciria process ĩyo yahũthĩrirwo nĩ yahotire gũkorwo kwĩna gĩtarũ kĩu kĩa Karau kĩna andũ moimĩrĩte agũikia kura makĩria ma 43,000 na turnout ĩgakwĩra atĩ andũ nĩ maiyũkĩtie kĩama na njĩra nene na nĩ maumĩrire na njĩra nene mũno nĩgetha methurĩre mũthamaki na ũkahota kuona atĩ nĩ mahotire gwĩcagũrĩra mũndũ na makĩria ma 10,000 cia kura ũrĩa mahotire kũheana kĩarĩ kĩna waragania nĩ kwarĩ waragania kũndũ kũu Kamau ngwenda gũkwĩra mathandũkũ marĩ transparent na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na agent na angĩkorwo nĩ harĩ ithandũkũ rĩrĩa kĩrehetwo rĩna kura andũ arĩa metagwo agent nĩo magĩrĩire kuga tondũ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo candidate ũtarĩ agent o gĩtuo gĩothe kuongerera kuga atĩ mathandũkũ macio marĩ transparent nĩgetha mũndũ ndakegwatie gwĩkĩrwo gĩkunĩkĩtwo ithandũkũ nĩ aya maikirie kura cia kwamũrania Karau nĩ aya metagwo electorates na njĩra nguhĩ twahũthĩrire nyamũ ĩtagwo IBC register nĩgetha tũhe mũndũ wothe mũikia wa kura na bathi koguo aikia kura nĩo maheirwo bathi ya gũikia kura mũtiũmũraga na members twĩnao Kamau no reke tuge register ya kĩama
no aga kuhe waragania munene tondu twakinya ihinda ria guikia kura ti register yake ama iroragwo turoga register ya IBC mwike wa kura na hena kura ti general election kura ni election ino yanyu ni nomination murekaga kiria kuri ne kenjuge Kamau ona kuria tumite tiga hihi nike makimwe kana igire cingigeria kuhuthira register yo ya kiamari register ya kiamari korogwo ni imaga andu mweke munene muno koguo njuge ni wega kuhe andu othe mweke tondu andu acio ni uramabatara moimire muthenya wa general election koguo mahe mweke kinya hinde ya nomination no mahingirie na moyo ona general election matiguka mahingurire kuna andu matana kiiganira makakiona hihi ta marahiuririo kana marekiro kihibirania ithurano-ini icio cia wamurani no tatwira tiri mweshimiwa turona thini wa Olkarau to DCP kai kurugamia mundu na ciama ici kimona cio thini wa opposition ni turegwa makigo no me kurugamia andu okuona hita giki gikarikirira atia kama udi kwa na prediction no ne gwada kuga ati uria andu akarau muimirire muthenya wa nomination ni nguona tari indicator ya kuga ati ni matuite cira kuria marenda guthi koguo ri ngeciria ciama icio ingi no ciende gukorwo na cio gicaria umaarufu no darora turnout ni kunjira ati andu a Olkarau already they are decided na ni moe mucio kwao niko koguo ngoiga tungimahe mweke ni njui ni gukorwo kwina influence nene muno na andu metagwo UDA ni megwitwara indo tondu indo iria makenera cio ni nyingi cia gutwarira Wanjiku no Wanjiku uria wi Olkarau agikorwo ni kuruga macini indo itingi mugarura na koguo miguongo yoka ni ngwira mundu Wanjiku wa Nyandarua Olkarau hiukie miguongo na no thike njogu koguo ndugatuike mundu wa gutukanirwo ati tono araherwo miguongo itua riaku ritigathame ngoro na ndukendie light yaku urigithathi waku ndukawendie koguo ndugakenio ni gikeno kia muthenya umwe wende gukena ni muthe na rucio rwaku garirikania ati miario teyo noyo mwaritie Mbere North na tonire uria gwathire reke tuge Kamau tutikuringithania Mbere North na Olkarau na njuge ati ndungihura andu ta ng'ombe igithi munanda ati ugi ati kumahura na kiboko nigetha maingire munanda andu no wagire kumahe freedom muno matue cira wao kiria tuguka ni tukumasawishi na ni tukwaraniria nao kinya ndeka ya muthia gutigirira ati turega iriko hamwe koguo nie ndina mwihoko Olkarau tikuo Mbere na Olkarau ni gutuhe mbica njaga haya okay koge kinya handu gutuike no ego ndikane ona Mbere ati twacindirwo ati gucindwo tondu ni kura cia less than 5 no gucindwo no gucindwo no kura ne mone no gucindwo no gucindwo Kamau no ni gondoro iga ati ku ni kwale na rugano rwaihu na dikora gutira ngiroina no njugi ati riri ino ni DCP reke tuge na githurano wiki mucii reke tuge okema itonye ground no ore corona kuhoteke no njuge ciama iria ci mweno mwe citagwo United Opposition ciaranirie anigatha ikorwo citegwikorwo ikihuruje kuroro na emwe ikorwo na weri ukienda kiama kiriko kirugamia mundu Olkarau mutu wa Mbere reke njuge kiria kingira huthikire kana formula ire ngira huthikire ni ciama icio gukorwo riria kura nomination cingire kire nyamu itagwo joint nomination mahinda macio no makorwo mahitukitwo no wakati no ona riu tha ici ri magenda gwika uguo no meke kana magikenya mwitagwo opinion pool ya kugira gucaria candidate ura wina umarufu iguru nigetha pool yo no ikorwo independent no imahe candidate uri ikorwo no candidate tondu ndariga gwatirire Mweshimiwa wa Mwangi wa Gakuya kuma Embakasi North tariu Jubilee ngirugamia mundu Martha Karua wa PLP arugamia mundu DCP na wina mundu na nyothe nyonaga gitikiria kinene ta mo huraga muri hamwe guku mutika mugacoka mwiki atia ku mutika hurana kiria kore ni ati ona ndeka muco gitaruta kugia gatagati no gakorwo kino tondu gutiri kiama gitakienda gucaria umaarufu wakio na igiciria kiria kiega ni ati ithurano cia by election tutiagire gukorwo ithuothe tugituika ati ni tugithii thani ni imwe
no wega kugia na mĩario ya kugeria njĩra ya kũrehe njĩra ĩngĩtũhe mũndũ ũmwe na nigetha ciama icio ciothe ikabaki mũndũ ũmwe na ndakwĩra atĩ maũndũ ma meka nĩ andũ nĩ ũndũ wa atongoria kwaranĩria ko ndĩreciria atongoria tondũ ona rĩu marĩ ona mweka wa kwaranĩria to gĩthurano kĩgĩo mweri 16 July no marĩ ona ihinda rĩa kwaranĩria koguo ingĩmera atĩ nĩ wega moe mweke ũyũ maranĩrie na tondũ tutiri tũrahĩtũka karũĩ tũtanahĩtũka karũĩ makorwo no magerie kũgirĩrĩria gũkorwo gwatũraga gwa kura ici methe mechanism ĩngĩmahe candidate strong na nigetha mateithie candidate thengi muno he mundu uretwo munene kuma Rukarau aranjira ati o marenda maendeleo ti uteti na maendeleo na gutiri mundu ukugiria magia na maendeleo tondu nio megwithurira mutongoria uria mekuona ni kumahe maendeleo yes Mheshimiwa Gakuya he mundu ranjira tutigetie mwaka umwe tuthurane mwaka umwe na mieri taki katuge mwaka umwe na mieri iri uguo tukorwo tugithige githurano kiria ragiki mgikuo bururi-ini ri taruna takiumia giki irana iyo ri miaki migomo ni nako hihi kungikwa ati ogatene tuthaitira bururi uyu gutikana thukane na kuria tondu ndamurora andu a mung'ethaniro mukite na urume muno ndarora mwena wa thirikari na mukite na urume muno ugwiciria gubati gwekwa atia ogatene gutikana kinya handu Kamau ni ngiciria kiria kibata ni kuhe kindu gitagwo katiba gitio na tondu bururi uyu no wa multi-party democracy thirikari ĩngĩtĩkĩra gũkorwo atĩ ndĩgũkorwo ĩkĩhe andũ arĩa metagwo United Opposition ũkararia mũnene tondũ nĩ ũkuona kũrarĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩa andũ gũkũhĩtwo ta thwariga atĩ matirĩ handũ mangĩka mũcemanio na ũguo tiguo wandĩkithia wa gatiba itũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie ona demonstration ta icio irarĩ kuo ona picketing na ngoiga thirikari ĩngĩtĩkĩra yo kũtĩa gatiba ona andũ arĩa angĩ othe no matĩe gatiba na ngũĩ icio nene kana mwaki temperature nene no ikorwo gutari koguo andũ mangĩkorwo matiaikanĩria mahiga na tweherie mathĩna maya mekuo ma kũhũthĩra magoons andũ makorwo atĩ me independent we wathi ũrĩaragia na Wanjiku kahoya Wanjiku kura peacefully ũrĩa ũngĩ agathiĩ akahoya Wanjiku kura peacefully na andũ makainũka na ndigwĩciria no gũkorwo kwĩna mwaki ũno ũmwe no tondũ gũgĩkorwo kwĩ mahinya marĩ hũthagĩrwo extraordinary power kana mahinya ma kĩahinya ma gũkorwo atĩ nĩ ũrakoria kũ-press mwena ũmwe ndũkagĩa na thauti hĩndĩ ĩyo no nginya ũrĩkorwo atĩ kwĩna mathĩna koguo thirikari nĩyo yagĩrĩire gũ set pace na ĩngĩ set pace ĩtũme ĩkorwo nĩ kũhe gatiba gĩtĩo na nĩ kũhe Akenya othe gĩtĩo na andũ arĩa angĩ kinya arĩa me mũkĩro ũcio ũngĩ wa opposition ona no mekũhe thirikari no mekũhe gatiba gĩtĩo na gatiba yaheo gĩtĩo nĩ andũ othe meko meenda constitution na meko meenda rule of law neguo rĩrĩa tũrĩkĩria gwaku hihi nĩ marĩkũ hwĩna mũkũrĩa Embakasi North itura no rĩracenjia kana itura no rĩrakũra no njuge ta rĩu barabara nĩ ithũkangĩtio mũno nĩ mbura ũngĩthiĩ barabara ta ya gwakwa ya gũtonya harĩa hetagwo Comrock Road ndĩragerire hau mũthenya wa iyo ndĩrakora barabara nĩ ĩgĩte marima na ndĩragĩcira na andũ acio metagwo akera nigetha mathondekere barabara ĩyo ĩtanakinya handũ ha gũkorwo gũtuĩka mũgũnda na njuge kũkũngĩ no kũrathi wega na mawĩra no marathi wega na no tũrathi na mbere kũrutĩra andũ wĩra tondũ gũtirĩ wĩra mũrũgamu wĩra no ũrathi na mbere mathukuru no tũrathi na mbere gwakĩra arutwo aitũ na no tũrathi na mbere kũmahe services icio ingĩ na njuge ciana iria cia secondary turakorirwo twacihe basari igĩcoka thukuru ũguo no tũtindĩkĩte wĩra na wĩra no ũrathi na mbere ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kĩara kĩu gĩtũra hau nĩkĩo kĩara kĩrĩa gĩtũmaga gũkorwo atĩ tũtihota gũkorwo tũgĩkinya stage ĩrĩa twagĩrĩire na njuge atĩ ũmũthĩ tũra-expectaga atĩ county tone yatuĩrĩte nĩ yarehe mũndũ wĩtagwo mũndũ wa kũrĩa gũgwĩtwo Ghana na magĩtũra megũthĩa takataka icio tũtirĩ tũrakĩona wĩra ũcio ũkĩrutĩka na kĩrĩa tũtangĩenda tũtingĩenda takataka atĩ cithiĩ tuĩke irĩtwaragwo Rũai tũtigĩrwo mũgũnda hau wa takataka tũngĩenda takataka icio cithĩo na nĩgetha mũgũnda ũcio akorwo ndũkũrutĩrwo wĩra hĩndĩ ĩngĩ ũtuĩke productive
tutware tutama mugodo cio rutiro maira mangi na juga mugodo cio ngithera weherio takataka icio no toto gwakira andu industry park kou turehe ma industry kou tukiritira andu mawira uguo gakiuga county ya Nairobi ne tweterere tuone uria ikinya riroya tondu niratwarite andu gwakwa akira kiuga takataka gugitwo benchmarking kuria gugitwo Ghana na magithi moka makinjira matiakenirio ni wira uria monire na maitho mao tondu ni ati kiara kiria giathamo gitigagwo na takataka koguo tutigira tuike ati meguthama mathirwo ai matutigire takataka tungienda takataka icio cietherwo njira ya gucinwo na nigetha tukorwo na mugunda ukorwo na mugunda ugituka developed otherwise kama ujuge twi hamwe na andu gwakwa na Nairobi turane ati maundu maria maritu muno tuoneka matangihota kurutika gutira raika mangioka kuruta no andu makimaruta kiria kibata muno ni goodwill na andu mena goodwill utiru matangika haya tukirekereria mheshimiwa Bazenga head president William Ruto ariga kwariria Kanjo county ya Nairobi akiariria MCAs na ne ateteriririe muno horo wa cartels na kihimiza muno MCAs uria arenda machenjia county ino ya Nairobi ndecire no wegure ndumiriri ya president ne kahinda keriga na nigucoka kurumagirira riu uria atongoria maroiga nigetha ngahota gugikinyira ciraniro iria marerera muingi Nairobi ne ma ithumburago ni cartels rugero nginya horo waku ya mahuti na kigiothe undu wa mbere gatore ne kama uni ati tikatero irutaga wira tondu ikorwo ne taru horo wigie waku ya takataka tikatero cioyaga ni tada ciekagwo na tada cieko kuri andu aria makorwo na marori ma kuruta wira na andu acio nio maheo mawira na region o mundu akaheo region yake rungi region yake koguo icio tikatero no juga katero ni koragwo kuo cike bridge gatagate ka county na huria biashara tondu ni ukora taru county ni aragire gucoka kuri handu mawira ko ni ukora kuri andu matire broker ati no brokaga ukwariria nigetha uriho ka project gaku nake agre commission iri ari agatagate kau nigetha nayo kalifo riu broker cio tigithira tondu nenya mutago voucher no nginya rikira kundu takataka nigetha ona gya kuria kugo nayo no nginya andu katero cio cikorwo kuo na cigagwo kuo ni county ngira gucinina itingiruta wira tondu andu aria methini wa county thini mangea kuruta wira na katero icio utire katero igikorwo kuo tonota kwa migunda office ingiruta wira efficiently katero gikorwo kuo wakiri Boniface Nyamo arajira ngugeithie ndagetheka muno ni mundu wa gathara-ini ucio arajira geithia gakuya pia ambia gakuya julisha watu wetu raundi hii ni lazima Nairobi ikuwe na governor tukirekia tondu ndikigetha uri akiandika haha Nairobi hihi mweta opposition ni murashira ati horo wa giti kia governor kio nikio kiria tukurikia nakio wa mbere reke njuge andu aria meta United Opposition today ni njugi matiri maraikarathi gucirira Nairobi iki ona horo wegi wa guciria no uriruke federa ya United Opposition na ne joy riria maundu macio marikoro magicirwo cira wa Nairobi na Mombasa ni urikorwo wi metha-ini na njuge ni ngoragwo ndi tayari na ndigitiga guthi na mbere kuruta wira uria unjigi tondu riria mahinda macio marikinya Kamau kuikorwo kuri undu uria riririo wa gutuika ati kuri consideration iriko iri tukora twi farafara koguo tukorwo twi farafara na tuthie na mbere kwira Wanjiku ithuĩ tuna fatana gucenjia Nairobi no nigetha wira hote kuruta Kamau na nigetha andu itu taru maruta kawira makona fata makona umithio wa kawira kau utigituka taru ne county 10 andu matura maruta mawira magatura matahagwo magatura mahuragwo auction na ni county ikoragwo irarogotambia na county iraho irehagwo ne kuma ku central government go management ya Nairobi ni kufatara gucenjia na gerado itu mweke o hidarire magire gutohe nigetha tugarurire Nairobi nigetha tucenjie sura ya Nairobi na nigetha Nairobi igikorwo Nairobi ingihota kuhe andu services no tirugano ati o rucini tukaugaga ati ni tugwika na gwika tutekaga Kamau. Asante. Thank you muno mheshimiwa Bazenga kuma Embakasi North
nä å ndå wa gwä tä kä ra gå ka na kwaranä na andå aitå eroreri Noro TV no tå gwä taga rä ngä na rä ngä no tå rä gwä taga kaingä thengio må no mwecimå asante sana etagwo Mwangi wa Gakuya må mbunge wa Embakasi North reke tå kinyie hau nä getha Njoroge wa Githĩnji aingä re mekorwo na Mama Sacco kuma kå rä a kaunti ya Murang'a rä twa rĩakwa nĩ Kamau wa Kang'ethe na titagũkũ kumago